The government has also taken over a new ward with a bed capacity of 120 at Magathi District Hospital. Thirikari kuga negathekete mitaratara ya kuhurana na murimu wa coronavirus kurigite wodi imwe thibitari-ini wa Mbagathi keheri-ini ya itanda igana rimwe ria 20. Uthuthuria wa gikuo gia Kenei guthie na mbere guku ataramu wa uthuthuria magicokaniriria wira nyumba-ini ya Kenei umuthi. Abunge othe ana Kirinyaga, Seneta, murugamiriri wa atumia na MCA za Kirinyaga kugomera mucemanio wa kuheana mawoni ma muingi wa county norio kuhariirio umuthi. Security itakuwa mbaya sana, itabidi watu waenda kwa manyumba mapema. Na kabuni ya Kenya Power kurengera andu aria mari na thitima cia Google itura-ini ria Tasia.